Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri nĩ gĩtũgĩrĩtio ta gĩcigo kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ na ikundi iria ihotete gũkomba na kũrĩha kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo ikundi cia atumia na andũ ethĩ kĩa Uwezo. Gũkinyĩria rĩu ciringi mirioni 39 nĩcio ciheanĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, gũkũ ikundi iria cirenda ngombo ici ikĩongerereka na iria ciamũkĩrĩte ngombo ici na hau kabere no citũmĩte mahoya ma kwenda ngombo rĩngĩ. Nĩ kũrĩ ikundi tũkoretwo tũkĩhe mbeca na ona mũthenya wa ũmũthĩ no tũkũmongerera. Ikundi iria ciambĩrĩirie kũheo mbeca kuma hĩndĩ ĩrĩa ndathurirwo, hamwe nacio ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia mirioni 39 na nuthu, 39 million nĩcio mbeca iria tũheanĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa ndoire wabici ĩno. Harĩ arĩa magunĩkĩte na ngombo ici nĩ maratarĩria ũrĩa macihũthĩrĩte nĩguo gwĩkũria. So ina piglets like 10, so times 6 months ũngĩendia average ya ngiri 20 times 10, icio nĩ 200,000. So hetwo 100,000, no already wĩna profit na no ũcokie, nĩ ũkũhota gũcokia rũni rũu. Ndoya ici nĩ ngũhota kuongerera ng'ombe ĩngĩ nĩgetha hote kũrera ciana ciakwa, nĩ tondũ bũrũri ũrĩa tũrĩ wĩna mathĩna maingĩ rwa no nginya tujikaze. Gĩkundi gitũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna mbeca tũciĩkaga table banking, na rĩrĩa tweka table banking mũndũ agakua ciake na nĩ tũhotaga kũrĩha tondũ tũkoragwo tũrĩ amemba ehokeku. Mahoya ma ikundi nyingĩ nĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo nĩguo kĩhote kũguna andũ aingĩ ta ũrĩa kwahoteteka. Andũ a Gĩthũngũri makĩrĩ andũ athĩki mũno, nĩ andũ mamenyete ũhoro wa biacara na nĩ moĩ warĩha waheo mbeca ũcoke ũrĩhe mbeca icio, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuongererwo mbeca nyingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.